Kwa ihinda airetu wa wira makoretwo mehokeirwo mawira-ini ma nyumba na ohoreri-ini wa ciana ende thiku turi aciari aingi ni mathamiirie ciana ciao micii-ini ya ureri kumana na kwambatira kwa muturire na kuinyiririo gwa ciana nini ica ikuhi ari kaunti-ini ya Kisumu kuria muiretu wa wira aroragire mumwandiki na murio wake na thutha ucio gwithara. Yes. Giko giki ni gicungiririe guoya kuri muciari o wothe kuona aingi marehinyaniria uria mangihotana gutwara ciana ciao micii-ini ya ureri. Expenses cia muiretu ugatara ono wongerera mundu ungi family-ini yaku tarari budget-ini. Kuringana na tafitha wa Kiuru uria ni umwe wa aria mahimbiirie gutwara ciana ciao micii-ini ya ureri, airetu wa wira makoretwo magitia marehi ma iguru kuria thutha ucio makoretwo makigera ngero micii-ini. Riria urariha muiretu thiku ici iretu wandikaga na maguta ni ta muratarana na kuringana na wina ciana cigana. Kwandikira muiretu wa wira ri ni maherithagia ciana riria utari kuo. Kwandika muiretu wa wira uramuriha 9,000 after nona maisha ni maritu mwana atwaro thukuru mbeca icio no go save 9,000 ndikia ni 50 o muthenya tiguo muiretu wa wira yo ni ndengi. No ona aciari magitwaraga ciana ciao micii-ini ino nganja itiraga kuona o mwana ari na mabataro matiganite o muciari kwendekithio guthurimaga mwana wake. Kurera uria ungirerera mwana ti uria ungirererwo ni mundu koguo ri haria nduguthie ati ni 100% ni ukororerwo 50% 50% na wibange na hau hangi. Masi Wambui ni mwanjiriria wa thukuru wa Success Junior kuria augite ati aciari aingi moreire micii-ini ya ureri ni kuona ati airetu a wira makoretwo magitiganiria ciana riria aciari ao maumagara. Wira uria mararuta ni vibarua, maybe athie kuhura nguo handu, maybe athie ngara kana isiri wira wa bit. So nona mbeca iria arari hosting muhotithia kuriha nyumba na maybe kuhe ciana icirio. So ithu turihagia 40 bob per day. Thutha wa kwihokirwo ciana ni aciari makoragwo na ihinda iritu ria kugiririria o mwana kuthira kiria giake kuona mari na mabataro matiganite. Gutire mwana ubatie gucia poti na mwana uri ungi, so o mwana abatie guka na poti yake. Then room ino gutire mundu ubatie kuingira na iratu tondu twana tutu ni tunini, so na ni twana tunini gatikoragwo na cautious no koe kindu na karie ona kigwite thi. Na hihi utiganu wa mwana urereirwo micii-ini ya ureri na ureretwo ni muiretu wa wira ngurani yao ni iriku? Aingi ni marahota ku explain aya kare ke nyumba na kioro tari tutu ni tumatireinete gutire mundu ungithiira kioro, kila mtu anajua poti yake hali eri. Aciari mahutitio ni ndeto egie thogoro wa muturire kwambatira kuona ati micii-ini ino o mwana aratwarwo na irio ciake. Hindi na muciari ararehe mwana muciari ukaga na irio ciake na drinks ciake tondu tutingihota kumahe, tutire na feeding program, so tutingihota kumahe gya kuria. Aciari aingi matigitwo matari na wa gwika kuona airetu matirehokwo thiku turi na muturire ndwa marigatha. Kuringana na uria thogora wa muturire urathi wambatarite riu maundu marathi macenjetie kuona ati aciari aingi marona ari wega gutwara ciana ciao micii-ini ya ureri handu ha gukorwo makimandikire airetu a wira. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mathare ya Rugongo kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.